Aciari amwe rĩrĩa marathimwo na ciana cirĩ na mawathe mekoraga makĩmahitha mĩciĩ kuona mũingĩ ndũrĩ ũrahota kũhĩmbĩria na kuonia ciana ta ici wendo ũrĩa ũbatiĩ. Imwe cia ciana ici nacio ciĩkoraga cikĩhĩtũkĩra mathĩna ta kũnyamario kĩmwĩrĩ, amwe matingĩhota gwĩthara kumana na ngero ta ici. Rĩngĩ magatekĩrwo advantage ta kũnyitwo kĩa hinya na maũndũ mangĩ, no mwana ta ũyũ kĩhoto gĩake nĩ kĩaga tondũ ndehota kwĩyaria ũguo ũrĩa ekirwo, agoka mũkahithĩrĩra case ta icio. Ningĩ ũkora kinya ciana ta icio nĩ cikuire unwanted pregnancies. Rĩmwe nĩ tũcemanagia na challenges hĩndĩ ĩrĩa tũramarera, ũkona rĩngĩ rĩrĩa wĩna kũu bara nake ũmũkuĩte mwana wa 10 years, ũkona rĩngĩ andũ nĩ marakũ-discriminate. Gĩtũmi gĩkĩ nokĩo gĩcũngĩrĩirie thukuru wa Orione community mwena wa Kaburu Gĩkandara kwambĩrĩrio na kũrĩa ũkoretwo ũkĩheana mathomo matiganĩte ta kothi cia moko kũrĩ ciana iria ciatwarwo gũkũ. Kĩrathi kĩrĩa gĩkoragwo kĩna maũndũ marĩa mangĩhota gũteithĩrĩria ciana mũno nĩ kĩrathi twĩtaga kĩa pre-vocational level, na nĩkĩo tũmateithagia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, ũhoro wĩgiĩ beadwork, salon na maũndũ mangĩ mangĩhota kũmateithia ta andũ nĩgetha mahote gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa society. Thukuru ũyũ wĩkĩrĩte mũbango wa kũgĩra ciana ici kuma mĩciĩ-inĩ o kĩroko na kũmacokia hwaĩ-inĩ thutha wa mathomo, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte matabanie thoko ya gwetha mbeca cia kũgũra mbathi ingĩhota gũkua ciana ici amu no ciraingĩha. Tunatafuta kati ya milioni 5 na milioni 6 ili tuweze kununua basi ambayo at least iko disability friendly, na tunaalika wazazi ambao wako na watoto nyumbani ambao wako na ulemavu, usifiche mtoto wako. Mũmbunge wa Kandarasi Njũgũna akiuga ona gũtuĩka kũrĩ na kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo kũrũmbũiya andũ a mawathe, thirikari nĩ ĩbatiĩ gũthondeka mĩtaratara ya ũrĩa kĩngĩongererwo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wĩna wathe watigĩrĩrwo. Kĩgĩna kĩrĩa gĩkuo at the moment gĩtiraigana, nĩ tũkũnidi as we go through the budget tuongerere kĩgĩna nĩgetha tũhote gũteithia ciana citũ na andũ othe mena special needs nĩgetha mahote gũkorwo magĩteithĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kaburu Gĩkandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.